Ikichaja hapa ni dakika, my god. Munyi nĩ ĩmwe gatagati-inĩ ka nyamũ nyingĩ cia gĩthaka iria ikoragwo gwati-inĩ wa kũhithũkĩrwo na kũragwo nĩ agwĩmi mena itanya rĩa kũruta rũhĩa rũrĩa rwendagio na thogora wa igũrũ, na nĩkĩo KWS yoete ikinya rĩa kũgitĩra munyi 30 iria cirĩ rũnyanjara-inĩ rũrũ. O thutha wa mĩaka 3 kuma gacaũ ka munyi gaciarwo, rũhonge rwa KWS nĩ rwĩkĩraga munyi arama matũ-inĩ mena itanya rĩa kũmenya namba yacio kũringana na ũrĩa iraciarana. As you know, rhinos are endangered species, very highly endangered, and KWS takes priority in monitoring and protecting their populations. So the exercise we are doing today is we are putting identification marks, what we call ear notches. We are doing ear notching here in Lewa. We have done it in other conservation areas. Hĩndĩ ya gwĩkĩra nyamũ ici arama, ndege nĩ ĩbataranĩkaga oro hamwe na ataramu arĩa mena ũgĩ wa wĩra ũyũ. Munyi yambaga gũthecwo cindano ĩna ndawa nĩ mũtaramu arĩ ndege-inĩ nĩguo kwamba kũmĩgonia. We have an helicopter pilot, we have wildlife veterinarians, and we have experienced capture rangers. And also what is required is I have my dart and my drug and a specialized gun. I'll be in the helicopter and you will see me fire the darts from my gun into the rhino. And it will take about 5 to 10 minutes depending on the particular animal. And then the animal will go down, and once it goes down I will jump off the helicopter and stabilize the animal. And from that point, when I am sure the animal is well and good, then the rest of the team can go on with putting on the notch patterns. So the rhino ear notching exercise is usually done after every 3 years. After 3 years, we get the young ones that are born now will be ready for ear notching after 3 years. And also, we don't do pregnant rhinos because there's the risk of miscarriage and abortion. Mwena wa Meru kũrĩ na makĩria ma munyi njirũ na njerũ 80. KWS oroho ina mũbango wa kwandĩkithia munyi ici na njĩra cia kĩrĩu nĩyo microchipping, nĩguo magakoragwo makĩmenya rĩrĩa ciakua ona rĩrĩa ciakorwo ikĩũragwo nĩ agwĩmi. Ngĩribotera Inooro TV Geto Wanjirũ Wagoco. Ndio hiyo imeanza kuchaji. Gurumisha gari my friend.